Muthenya wa muthia wa kuona mwiri wa uria wari president wa keri wa bururi Daniel Arap Moi, atongoria matiganite ni mekinyitie kuonania gitio kiao kia mwisho. So this time let us celebrate him. And in that clip again anasema kama alimkosea mtu, huyo mtu amsamehe. Na yeye mwenyewe alikuwa amesamehe wote. Nobody is an angel. And mzee clearly was not an angel. He could get angry. Odinga urari muciĩ wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia, mũcemanio wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Africa AU nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mahete mũtigaire Moi gĩtĩo kĩa mũthia aumanĩte thutha na andũ a nyũmba yake. Niĩ ndirikanaga Moi tondũ ndeciragia president mothe metagwo Moi tondũ twamũiguĩte mĩaka mĩingĩ, koguo na twaigua president wa Uganda nĩ aroka tuga Moi wa Uganda nĩ aroka. Akiuga akikorwo nĩ ndahutirie ngoro ya mũndũ ngĩmũrakaria njoherai, nani uria wahutirie ngoro yakwa na akinduria ni ndamuohera. Uguo kindu kimwe ona twagiriire kwiciria ta Kenyans ni forgiveness. Atongoria arĩa megwikinyitie kwirorera mwiri wa mũtigaire maugĩte nĩ arĩririkanagwo na njĩra nyingĩ, makiuga ũtongoria wake warĩ wa mwanya na nĩ ũndũ ciama cia gũkũ bũrũri-inĩ ciagĩrĩirwo gũthoma naguo. Na no ngwenda kũria atongoria twĩ nao metĩkĩrie gũkũria atongoria, tondũ nĩ ũkuona Moi nĩ wakũririe Uhuru wa Kenyatta, agĩkũria Mwai wa Kibaki, agĩkũria Musalia Mudavadi, agĩkũria Kalonzo Musyoka, agĩkũria mũndũ ũgwĩtwo Wetangula, agĩkũria Rigathi wa Gachagua. Uhoro cio wa gũkũria atongoria kwĩ bata mũno. Kwetu wengine ambao hata tulijeruhiwa wakati wa by election yetu, na sio mzee alinijeruhi, ilikuwa ni wale wa karibu wa ndani wake, na nikatwa mkono wangu mmoja ni kama karibu iende, lakini nibebe kwa sasa inifaidi nini? No kũrĩ atongoria amwe maugĩte bũrũri wa Mũgĩkũyũ ũrĩ mũririkanaga na njĩra ya mwanya tondũ ũrĩmi nĩ wathire thĩ mũno hĩndĩ ũtongoria wake. Waro ata KPCU yari kambuni nene muno, riu ni yagũire Coffee Board, kambuni iria ciagĩ kũnyitĩrĩra kahũa, ũkona atĩ andũ arĩa maheo wĩra kahinda kau matiakoragwo me qualify, na nĩkĩo ũrona we mahĩtia make rĩmwe nĩ aheaga andũ wĩra andũ matarĩ athomu. To rĩu hĩndĩ gũtiga nginya mabara Central, kahũa gagĩthũka, macani tukĩrwo nĩ tũgĩrĩrĩa mĩramba, maũndũ matarĩ mega we na ona gũgĩtuĩka atĩ rĩu ona Mũgĩkũyũ ndaronerwo value thĩinĩ wa thirikari. Ũngĩrora Radio Citizen yake hingĩtwo maita maingĩ mũno nĩ Moi na mathu paper ĩgathũkio. Akenya arĩa maumĩte kaunti citiganĩte na arĩa megwĩkinyĩtie mbunge-inĩ maugĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mwanya harĩ bũrũri na nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na ũrũmwe na atongoria kũnyitithania bũrũri. Nĩ mũthuri onegerire maria nganyua thukuru, maria make ndamanyuire mũno, nĩguo nĩkĩo kĩreka rĩu ndĩmũririkane no nginya ndioke kũmũrora ona nginya nĩ akuire. Tiga nĩ iria rĩ in fact mĩaka ĩyo tũtingĩathire thukuru, but we are going there twaigua kwĩna iria. Reke ciana citũciheo iria, Mwangi wa iria nĩ arambĩtie ũhoro ũcio wa kũhe ciana iria, no tũtiũĩ harĩa thaa ici ũkinyĩte. Please thirikari ĩrĩa ĩgũka, this was a program to feed children on school, so mũgerie piũ. Kũrerĩkana Akenya nĩ maretĩkĩrire kwĩyumĩria na njĩra nene kuona mwĩrĩ wa mũtigaire gũkĩririkanwo oho, makirima Akenya angĩ matinahota kuwona nĩ ũndũ wa mathaa marĩa maigĩtwo nĩ mbirarũ cia bũrũri. Thutha wa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio gĩa Kenya gũka kuona mwĩrĩ wa mũtigaire ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa bũrũri, Akenya makĩria ngiri igana rĩmwe hamwe na atongoria nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri kuona mwĩrĩ ũcio. Kĩrĩa gĩtigarĩte no mahoya na mathiko. Ribotera Inooro TV, gĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.